Tuingire horo witu wa muico pethuo aya na gwiciria kimwana mwana kicio gwitwo Mburu Mburu wina namba ciake Mburu ni angenia muno ucio ni mundu wa kwiyumia Anyo mundu ena support yo ya ciari na wira wake na gutinda akenyua karikari aya dona takira wega fiu uria kurathie no ni message wa ndumira wewe na ugutumite message na 0720 ikarikina 78 jira wega uria ukumanisha ndinanyita message yo wega all right 0720 ikarikina 178 sokera regi sokera regi niguo tumenye uguo ukwendaga kuga aya thank you so much all right hena muiritu rero twathire tukimunyitithania na sister yake na sister yake muiritu uria mukuriru kana rutire kireba enakio no tano ni tano naega muiritu wi ho warire bora na kiuga no ende guthoma na kiuga gicoka form 2 ri agicoka thukuru no athome na kaha na no nyende twiki atia tumuteithiririe nituguo all right ne haha school fees yake tukomenya uria tugwika na gwiciria mureha tumenya ni atia abagithia andu na njire na twere sister yake uria hana riu twina maitu wi haha maitu imwe ora ni twari na yoro ni nyenda tuikare to ikara kagatukia na ngiagiria gwicokagira ndeto iyo niguo tumenya uria tukona mwico-ini nituguo nini Deu kwanyu kuria umire gwitagwo atia kuria ni na ipata ndora ya kihoto kihoto kahana atia kihoto ni kwega ki mwichonjo okay ni undu mwega all right aya mundu ogwitwo Amos wale roro uguo na ndenda gukuririkania ati muthenya wa umuthi twina maundu maingi na oho probox ni tukuheana koguo itigitie ndeka nini muno nituguo na oho twina ingotore na ndenda tu ogukuririkania kaundu oro kamwe ati probox mbeca citu ciringi 300 iria cingigucenjeria muturire na njira nene muno riu ci haha undu uria ndenda we wike no wingire thiini wa M-Pesa pay bill number 3038 account name andika ritwa kameme amount ikiraigana rimwe riu tutigitie hanya ni na marigo maritwa mambirie kuheanwo na ni andu 10 aikoni ogwikirite wekira ringi tondu undu uyo kwiragwo muturi muno ndekaga atia muturi muno ndagaga 3038 maundu maku maikare mechonjo asante sana mundu gwitwo Kareithi kana Mureithi ni my cousin ni atwikire mutungatiri pay bill number ni weyo 3038 account name kameme amount kiraigana rimwe maundu maku maikare mechonjo Pastor Mureithi wa the Ark Church kuria umoja 3 riu mweri 10 icio rucio ucio mweri 10 mena harambe ni ndu wa kuhariria ordination yake ya mweri 10 mweri wa 11 iko guo andu all the Ark Church kuria umoja 3 muramenyithio Kareithi kana Mureithi Kareithi wa gituro no my cousin ni mera gitwika mutungatiri ni atwika ordained ikuguo ri cousins yake ri ugu mumenyo ria twikaga riria ringi mwanake uyu ni kugo akirũgamia wega na ungetherie mzizi wa waru riu twina muiritu uyu gwitwo Wanjiku yes we mwega Jesu ni Mureithi wa ng'ombe ciake Jenga atukia kwamba guthii mwena uria chano ni undu wa ne kumugirira tugitiro wega no mbere yo niguo ambe abangwo ndrenda tu ogukuririkania ati
Dhahabu Land Limited mena dhahabu Feather Ridge na nyuki ni broti ya 50 by 100 irio renderio na cie handu hakuhi muno 15 minutes oirete umite haria na nyuki ugithie Edana riu ri 50 by 100 ni 200,000 ukiriha cash ukiriha na installment urariha na kahora ni ciringi 250 igirira 70 cingio rihagira o kahora ona mugunda ri Dhahabu Land Limited no magutware Wednesday no magutware Saturday ora thimu 07 11 082 110 07 11 082 110 maundu maku maikare me chonjo ina bro tukore mwena wana nyuki na nikuo investment riu irorete tondu farani iragithondekwo tuthie mwena uri ungi tuone muiritu uyu ugwitwo Wanjiku ni muiritu uyu twarehire sister yake twamanyitithania na sister yake Wanjiku sister hana atia Sister yako no mwega. Na ni mucanjamũku. Rĩu rĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho mamu wanyu hana atia Ona mamu nĩ mwega. nyũmba ithuĩ tũtatabarĩra ya Njanjo nĩtwahotire gũkũrĩhĩra twamũrĩhĩire ihinda rĩigana atĩa Nĩ mwatũrĩhĩire mwaka mũgima na itanda na mũgĩtũhe gĩtanda na mũgĩtuoya na kĩmwe mũgĩtũhe itanda Ngai amwambararie na mũtũre nĩ kwamba hanini ndiambe heo maĩ nĩ sawa rĩu rĩ ngathĩaria cugukĩro na hau Wanjiku rĩu rĩ we nĩ ũririkanaga nĩ warĩire andũ na ũkiuga no wende gũthoma nĩguo watigĩire kĩ ndatigĩire thukuru form 3 tamu ya mbere na tondu ndiathomete wega ona form 2 riu ingicoka ingienda gucoka form 2 ni ingienda atiriri ni uthiite form 3 uthiite tondu mathaa matiragwitikiria mahinda tu matiragwitikiria no riu kiria kiagite ni ing'otore ni wina miaka ta igana kuma thaici kuma guciarwo ndina miaka 21 ni utororia ndina miaka 21 ni no kurwa miaka 21 na wajiri no wende guke wiyarie muone andu a wendi mwega mangĩkũrĩhĩra thukuru wendaga gũthomera rĩu hau hanyu nĩho ũngĩthomera ni nyendaga gũthomera Kanyinyainĩ secondary nĩ boarding kana day school nĩ day school na no ũthome marĩhagia atĩa harĩ mwaka rĩ nĩ 15 na plus kenda cia tuition na extra ingĩmataraga koguo nĩ kĩndũ ngiri 24 ĩtamu nĩ mbia cigana harĩ tamu fees only ĩrĩa ĩretwo lunch fee thaici nĩ 7,000 ũtatarĩte maũndũ marĩa mangĩ ma tuition na marĩa mangĩ thukuru wĩtagia koguo rĩu nĩ 9,000 kana nĩ 10,000 kaya nĩ goro atĩa tondu ni area iharia Mwea Primary Secondary School ya ng'onde kĩndũ mweciria kĩgo haria kũrĩa gwitũ rĩu nyonaga tũmarĩhaga kĩndũ 4,000 ũguo nĩ gĩtikiũĩ rĩu koguo ũngĩona mũndũ ũgũkũrĩhĩra no ũthome ndenda niĩ ndiendaga ũhingĩria mũndũ na ũkari kairĩtu gaka no kende gũthoma na nĩ kwao rĩu nĩ kũndũ gũtaikaire wega na ndamwĩrire mũthiĩ mwarie na monire harĩa hagwaka niĩ mwene rĩ nĩ ndacerire itũra rĩu nĩ mwaririe ndatũmĩte mamu wanyu nĩ maririe nĩ monire mũgũnda wanyu niĩ ndiũĩ kana o nĩ macugurikire no ndionire mamwĩna kũiyũkia ũndũ ũcio no niĩ mwene nĩ ndathire itũra rĩu na ngĩthiũrũrũka na ngĩetha andũ maigana ũna wonirio mũgũnda wĩgiĩ mũgũnda wonirio mũgũnda niĩ nĩ ndonirio no ngĩcoka kũigua kisa ngĩheo kisa kĩa mũgũnda ũcio rĩ ngĩkora ti mũgũnda wĩna njĩra yani nĩ ciĩria ciĩtagwo niĩ ndikuga kana wĩ maĩ-inĩ kana wĩ rĩera-inĩ tondũ taitũ nĩ yagucanĩirio na nĩ mũgũnda atĩ wabuatĩrĩirio na marũa maingĩ koguo gĩkorwo nĩguo kiri kĩa maũndũ mangĩ meho ũmũthĩ aya nĩ tũrĩkiaria twatambe twethe mbia cia thukuru kwa kamera ĩrĩa nĩratĩrĩrĩ andũ a wendi mwega andũ a wendi mwega
niĩ ndĩ Diana Wanjikũ ndĩ mũirĩtu mũnini na no nyende gũthoma nĩ ndiririirie gũcoka kĩrathi nĩguo karuta andũ anyu ũkombo-inĩ na nĩgetha njake mũtũrĩre witũ na ndeithie bũrũri na ndeithie ũngĩ ũracaba na ũragerera marĩa tũgeragĩra ũmũthĩ nĩ ndĩrirĩirie kuona njata yakwa ĩkĩhenia koguo mũngĩro njiguĩra tha mũndeithie nĩgetha thiĩ kĩrathi na Ngai no akũmwĩka wega na ruo rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ koguo nĩ ndĩrirĩirie kuona kabere koguo ũngĩona andũ megũgũthomithia mangĩrutĩra no thome alright rĩu rĩ nĩ njũĩ icio no koguo mwaka twananĩtie rĩu ngiri 24 na ũcio ũngĩ ngiri 24 ũcio ũngĩ nini na nini tondũ mwaka ũyũ nĩguo ndĩrakĩgũra uniform koguo mwaka ũyũ nĩguo ũrakĩgũra uniform nĩ no ũtũmĩrwo mbeca icio rĩu nĩ andũ namba yaku nĩ rĩ nĩ 011 0011 52 72 591 mbeca ici ũgũtũmĩrwo rĩ ndĩrenda rĩu ũgũre uniform na ũkaroka thukuru mbeca nĩ njũĩ andũ Ngai nĩ agũteithia haya namba na nĩ njũĩ kanjimu nĩ agwĩka ũguo nĩ 011 52 72 591 na nĩ njũĩ ũngĩkĩra mbeca cikuma rĩtwa rĩaũ cikuma rĩtwa rĩakwa Diana Njeri na tũtigũthiĩ tũrĩhe thukuru nĩ tũkũrĩha na nĩ njũĩ nĩ harĩ andũ mangĩnjarĩria na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atongoria kũu nĩ kwao kũu nĩ kwa MCA Kongo Kĩhara na MP Mũturi wa Kĩgano okay haya na kũu githĩ twamũrana kwa Mwangi wa Iria na teithia Njanjo mũno mũndũ ũgĩtwo gavana Mwangi wa Iria nĩ njũĩ gaka ũngĩkorwo ũngĩigua gaka nĩ ndagĩkana gaka no ũthomithie no hangĩkĩre marĩ we wĩna kĩndũ gĩaku tũma 011 52 72 591 alright Wanjikũ ũgũgĩthoma na Ngai akũrathime tauma rĩu taimagara ona ũrĩa Ngai agwĩka mũndũ ũgĩtwo Nungari na ndũkaigũke tũtananĩte Nungari mutumia sawa haya mũrehe Wanjikũ Ngai agwĩka wega rĩu rĩ niĩ njuga ndingĩhingĩria mũndũ kĩrathimo gĩake tondũ niĩ rĩu rĩ niĩ ndingĩgĩthomithio ingĩka atĩa niĩ ndagĩthomia harĩa gĩakinyire rĩu koguo Wanjikũ nĩ wenjetereire ume rĩu we nĩ twakũrĩkĩria gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ Njanjo rĩu ndĩra tũke tũrĩkĩtie mũtumia ngwĩrĩte ambe oime hanini ambe anyue maĩ na nyamũ yake akunĩke wega nĩguo tũtwarane na wega rĩu rĩ ngũririkanie we ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũraikara kwĩna kĩng'ũki kĩaingĩrĩra nĩ thĩ yothe na gĩtagwo COVID-19 na ũhoro wĩgiĩ vaccination Nungari ciaku nĩ warĩkirie alright vaccination ũthiĩ wĩkwo vaccination ũrĩkie ũhoro ũcio we harĩa ũkũigua cirĩ ũthiĩ wĩkwo vaccination rĩu kwa mũhiano kuma ira nginya Monday kũrĩa Karen Faith Evangelistic Ministry nĩ kora manyitanĩire na Ministry of Health thiĩ ũthecwo Njanjo mũtũrĩre rĩu nĩguo bũrũri ũyũ ũhingũke Njanga we nĩ wathecirwo cindano Njano oyo na wewe ona ĩmwe we ũkamũtwara rũciũ harĩa bengi athiĩ athecwo gũkũ nĩ kũrarehwo ndagũthecwo nĩ kũrarehwo gũkũ ũguo rũciũ ũmũthĩ na rũciũ na Monday Faith Evangelistic Ministry kuma thaa 4 nginya thaa 9 ũthecwo cindano kai tũthecwo cindano nĩguo bũrũri ũhingũke alright stima na ũrĩa okay ndanyita ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra how low tondũ rĩu thaa ici thoko ya kũhingwo ndĩrenda gũtũma ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account nĩ mandĩka rĩtwa kana ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa amount wĩkĩre ciringi 40 Kamaka Pro Box ya 2015 nĩwe ndĩranengera Pro Box ya mwaka wa 2015 nĩwe ndĩranengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ how low can you go bas andũ megwĩtwo farm hold mena abroad 50 by 100 nĩ cia 100 harĩa macinga haha matu Kamaka ũraigĩrĩra ciringi 50 ciringi ũkarĩhana mĩeri 6 na kwĩna maĩ na thitima wĩtage we mwenye inchi wĩtagwo mwananchi wa kawaida eni wĩtagwo gwĩtagwo fellow Kenya na oro ũguo plain
ugetagwo investor kana mwenye nchi ito na goko broti cia na mai na thitima ira uhure na beno 0704 55 44 33 0704 55 44 33 uikare be mundu wichonjo mwana uri ogito thie maitu riu ri ajira atiriri we uikaraga ku Naivasha nikurire nikuraurire ira nikuraurire riu wikaga atia niĩ ngoragwo na kabata akĩendia tũmatunda koguo we wĩ mũndũ wa afya matunda rutaga kũ ngũraga kũu thoko ya Naivasha wathiĩ nĩ ũthondekagĩra andũ fruit salad thondekaga mũndũ agũre thiĩ gĩthondekera gwake mũciĩ nĩ twaru ndugaga hau ũguo chips tũtũ njigua imona ici metate chips mwitu ici cia kũrugĩrwo handũ bara-inĩ ĩni tau kapuconi kamwe wendagia atĩa nĩciumaga twa mbaũ na no ũhotete gwĩnyitĩrĩra wega hamwe na twana twaku rĩu wanjĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ he andũ wethaga nĩnjethaga andũ a bamĩrĩ ya mami witũ na he kaũndũ ũkire ũkĩnjĩra hĩndĩ mwaikarire gũkũ Nairobi Nairobi inyuĩ rĩu we wekorire rĩu niĩ ndiũhĩga wega rĩ ndekorire kũrĩa kaibatirwo ĩno cikia kũrĩa Naroko nĩkuo rĩu ndakĩũhĩgĩire ndĩ mũirĩtu tũgĩikaranga tũkĩgũra mĩgũnda ĩyo ya gĩtuinanĩrio nĩkuo na itemi ritũ gĩkĩingatithio kũu tũgĩgĩtiga indo ciothe rĩrĩa twakĩrĩ nginya mami na ciana citũ ihinda rĩrĩ nĩguo kĩrĩ nyingĩ andũ mandũmĩra message ya mamba mandukania atĩ we mwetigire kũrĩa no cibukia mũkĩhũrwo mwahũrwo mwathire kũ twokire kũndũ gwĩtagwo Maera gĩakĩrwo nĩ moi hema cia gũikara nĩkuo twaheagwo irio twĩrĩtwo tweteterere kũu nĩtũkũheo mĩgũnda kũndũ kũngĩ nĩrokuhĩrĩria microphone tũkũheo mĩgũnda kũndũ kũngĩ tũgĩikarange kũu o ũguo tũikaranga nĩguo gwacokire gũkĩheanwo mĩgũnda rĩu ngurubu ĩmwe ndĩonire na nĩ ithuĩ twakĩrĩ ngurubu ya ngiri rĩu acio maheirwo kũ maheirwo kũndũ gwĩtagwo Moitabi kĩkana wa Nakuru Moitabi ĩkoragwo kũ ĩkoragwo ndikĩka nĩ wĩna kũu kũndũ nĩ Naivasha Naivasha okay rĩu mũgĩtigĩrwo riũa tũgĩtigwo ũguo na rĩu hau hatũmire nginya mũciari wakwa makĩagĩkua na brother yakwa tondũ twakĩrĩ maũndũ mothe magĩtigirwo nakũu rĩu rĩ mũciari rĩu nĩwe etagwo Jane Nyambura na rĩu nĩ mwamenyete kwanyu kwao niĩ ndandwarĩte mandutĩraga sister wakwa kana karĩ kanini kahinganda magĩthiĩ 84 kena mĩaka ta 10 kana kau gaitũ kahinganda no niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakoretwo ndĩ mũrutwo wa nda ya mbere ndiahotire gũthiĩ 84 nĩathiĩte kũu kwao Mũrang'a rĩu rĩ last time tondũ wokire wendaga tũgũteithia atĩa rĩu ndendaga ũndũ ingĩhota kũmamenya andũ anyu andũ aitũ tũngiakĩmenyaga ndimenyaga rĩu ona kũrĩa mami agĩciarĩtwo arĩa maciarĩirwo mama wanyu tata wanyu mama ũmwe anjĩraga ũrĩa warĩ mũkũrũ etagwo Maina arabu agakĩnjĩra we etagwo Nyambura wa Gathiara aciarĩtwo mũndũ wetagwo Gathiara nĩ koguo mami wanyu etagwo Nyambura wa Gathiara nĩguo atĩaga wa Gathiari na rĩu sister yake nake etagwo Wanjirũ na njĩraga ahikĩte kwa Mwangi wa Cece ahikĩte kwa Mwangi wa Cece nĩguo ndirikanaga wega okay rĩu nĩwamenya auma nakũu ndahotire gũcakũhia ũhoro wega tondũ rĩu nĩyo wethaga nĩyo njetaga nĩmenye kũrĩa mami agĩciarĩtwo rĩu na ciana ciakwa cinjũragia twaumĩte na rĩu nĩ hau ti hega tondũ rĩu rĩ wena we rĩu nĩwahikire na ciana wĩna cio cia tũirĩtu ndĩna mũirĩtu ũmwe tu na rĩu ũcio rĩ na mwanake na rĩu mũirĩtu ũcio nĩahikĩte ahikĩte ena ciana igĩrĩ na kangĩ agĩtigĩirwo nĩ kabini yake rĩu mũirĩtu wa mwarĩ maitũ rĩu arakarera geka ndigwa rĩu akĩtũreranagĩria tũtatũ rĩu ũkĩrora ũguo ũkona he handũ hataroka wega tondũ rĩu ndimenyaga kũrĩa kĩhumo kwanjĩrĩirie atĩa gwaikarĩte atĩa kwahanaga amu wanyu nĩahikĩte we
yarĩ na mũndũ marĩ nake na rĩu amwe ndũĩ maciarĩte nake mwana kau ka mũico na wona ndũĩ kana nĩ aracirie ndiũĩ na nawe wĩna mũirĩtu haha ĩna mũirĩtu hau ana ciana ciake hau ndũĩ kana rĩu ona ndũngĩmenya rĩu ona ngĩcoka akĩorana na mũndũ nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gĩake aca ndũrũkona rĩu ti hega tondũ ndũĩ tena ndingĩgĩtĩkĩra kũrĩa tondũ ndikĩrĩ na kũrĩa nĩ ndĩrenda kuhĩrĩrie njenga nĩ akũigire kũraihu mũno rĩu rĩ koguo wĩ gũkũ getha andũ acio kũrĩa mamu manyu imĩte atata wanyu kũu ĩrĩgĩte 1984 twĩna kũu Narok tũtanaingatwo okay gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na ngũririkanie atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana ing'otore ciaku ciringi ngiri ĩngĩ nenge 300,000 Kenya shillings na tũgĩrĩkania na mwarĩ wa ithe witũ haha rĩu nĩ gũkorwo ngĩamba kũhe andũ ana a mbere koguo rĩu ndĩrenda we igana rĩaku ndũrĩcibikie thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magĩikare makĩchonjo gwĩciria njega tũthiĩte oro wega alright na rĩu ngwĩciria nĩ tũkũ ngũririkanie atĩ yes ĩyo rĩu nĩyo paybill number 3038 just imagine we gũkorwo wĩna mbia we ciringi ngiri 300 we ũrathikĩrĩria just imagine ĩkĩra igana rĩaku hau ndakwĩra 3038 bas ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũũri mũno ndagakorwo batarĩtwo nĩ gũkanaki nĩwe ũmũthĩ rĩu rĩ Dhahabu Land Limited mena Dhahabu Feather Ridge kũrĩa Nungali 50 by 100 just imagine ngiri 200 ũngĩrĩha kaci ũngĩrĩha kahora nĩ 250 haha rĩ barabara ĩno ya gũthiĩ rĩu endana rĩ kuma harĩa Nanyuki rĩ nĩ ndagĩka 10 na ici na andũ arĩa njara itanaganda ũguo nĩguo twĩragwo ndagĩka 10 na ici rĩu rĩ akĩrĩ kũndũ kwega oya namba ĩno ya Dhahabu mahũrĩ na gũtwarwo mũgũnda nĩ Wednesday na Saturday 0711 082 110 0711 082 110 maũndũ maku maikare mechonjo alright thank you oyo ntwarĩki rĩu rĩ rĩu maitũ rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ rĩu he ũndũ ũngĩ ũraririkana tiga kwa mbarĩ ya cece rĩu ũyũ nũũ wahikĩte kwa mbarĩ ya cece nĩ tata wanyu rĩu he ũndũ ũngĩ ũraririkana rĩu marĩtwa rĩu macio ndĩraririkana rĩu makacini ũcio wakĩtwo Gathiari ũcio Gathiari wa brother yake Gathiari tũraririkana irũmbũ tondũ mokĩte nao na kũu Itebo kũu Narok aya rĩu nĩ akĩrĩa nĩ akũrĩa gwa cece aca rĩu nĩ angĩ nĩ brother gwa cece rĩu nĩkũ mwerĩtwo nĩ Mũrang'a kũ hau ndimenyaga wega okay no nĩ Mũrang'a nĩ Mũrang'a okay haya othe marĩ kuo ndeithia rĩu thaa ici we rĩu ndũĩ andũ anyu ndiũĩ no ũragoka rora maica maya he ũndũ hatarauka wega magĩũkaga wega tondũ rĩu onakorwo nĩ ciana ciakwa ikona ta irĩ kaũndũ ciana cihũrĩko mũndũ arĩkũnyitĩrĩra kanyongo kaharaga kamumuthũka alright ndĩrenda ũrore harĩa ndĩrenda oyete andũ anyu ũmarĩrie mere kwa Njanjo niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũri na ndĩ gũkũ kwa Njanjo ndietha bamĩrĩ itũ tondũ tweragwo mami aumĩte Mũrang'a itũũra nĩrĩ itaramenya wega no ngaririkana cece wa tata ahikĩte kwa cece kwa mwathi wa cece na kacini ciakwa he irũmbũ na Gathiari mami etagwo Nyambura wa Gathiari alright na no wende kũmamenya no nyende kũmũmenya nĩgetha tũkĩmenyane alright hau nĩ hega heira gathi ma na njenga hau thiĩ kana nĩyo ndandĩka namba yuma haha ya mũirĩtu hau rungu rwĩ ibuku rĩu oh good thank you rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ ndĩrenda ũrũmĩrĩre Nungari na maũndũ maku no makagĩra na ũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na wendagie twaru biũ ithe tiguo nĩ mekagĩrĩra nyamũ ĩno ya tomato nĩndĩkagĩra alright
nä he må ndå wanjä ra ndä må cokerere namba na Nungari mwä rä tu nä ekwoya namba aikare nayo hau å guo nä guo tå heane final report. Namba ya må irä tu å cio wä tagwo Wanjikå må kå rä 07 not 07 011 5272 591 011 5272 591 mwiri tu cio agithoma ni njui ni guthoma no we can do this no horo na ni njui ati niwe ni urihite school fees no haria wahutio ni kiundu kiu. Thank you. Tuthithio ro wega na ndenda gukuririkania ati Njanjo ni kurikia turarikia muthenya wa umuthi na Ngai witu no egugwika maundu mega na maundu ma utugi. Ndenda gukuririkania ati Probox irio turite wetereire wiki ngima riu ni ndenda kuneana ndenda wingire thiini wa hau no kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account ni mandika kiugo ka urumaniri na bid yaku haria amount wikire shilingi 40 in the next 10 minutes no 3 minutes in the next 3 minutes ngo turaneana Probox yani amehega tuthiete ro wega. All right. John Kihiko ni hakuona na nuradirikania mwena harate ya 3 million ni undu wa mwana witagwo Vincent Ngugi kuria ACK St James Academy ya Bungu ne rucio haria igakorwo haria Furaha Worship Center Kiambu. Ni kana gaka ni former student of ACK St James Academy no harabe gakorwo haria Furaha Worship Center haria Kiambu ni kihiko wa media orocio ni wiriga kihiko be kihiko ro inyaga nyimbo cia kimero no ni arainire kirugiro ria tugitoci kia Ngai ati gia kumurika ati utheri ucio gutire mundu uguka ku block ane mathwa ni twamurikio ni gitoci kia Ngai guka riu ri ni he atu aratakwa magiuka na uhoro kuririkanie Probox twatigia ndaika 3 igira thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika kiugo ka ucokero mari na bid yaku haria amount wikire shilingi 40. Riu ri muriega uhoro wanyu nigi ndirona thandu atwana na no wega no Tukenanite. Ni wewe mitagwa tia Tago Fedi Muthoni kuma Murang'a Muraradia Ngeri Fedi Muthoni riu ri nake muru wa ithe witu mwega ni mwega fi nena witagwo Joseph Kariuki kuma ku o Murang'a kaigirira iguru ni itura ria Theri riu ri karibuni sana guku ni ku Njanjo ndecanagiru na githĩ mutia kimona na maragecoma kiumaga riu ri ni kire giatuma ndimwite ri giratuma ndimwite ri muke haha ri he mundu ngura tuteithie emenye na amenye imite ku na kumenyeke atiriri weri nina ria araciri kada araciri riu ri mama wao meku kana matiri no ri ungirathima mundu ucio toro ucio ni andu we o me kuhingicaniriria riu ri mundu wari o guku we mutumia wari o guku tukoretwo nake inyi muri abari yao yani nie tuli habari yani yanga uyu mwinake no uyu ni kula mami hitomite family yo na ni ni wakuria mwari ya Man-Nyari kuria kihikire kuria mami hikire all right riu ri mutumia wiriga gukoro wi hau na kigweta maritwa we maritwa cece Gathiari Irungu mona Nyambura wa Gathiari andu acio ni muramamenya riu ri Gathiari no ithe wa Nyambura all right ndio turathie wega
Njanjo nĩ ithe wake wa Nyambura haya rĩu nake rĩ Nyambura maciaranĩirwo nau na Wanjirũ na Gathii reke njuge ĩrĩa njũĩ tondũ ũcio ũngĩ agĩkuĩte Nyambura na Gathii Wanjirũ Wanjira na Gathii Wanjirũ na Gathii na Nyambura no umĩte kwa mbara ya cece rĩu kũu nĩ kwa Wanjirũ ahikĩte hau nĩho ngwendaga ũyũ nĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ hau nĩho ngwendaga gũka koguo Wanjirũ nĩwe wahikĩte kũu kwa mbara ya cece kwa mbara ya cece nĩ harĩa handũ hetagwo atĩa hetagwo Theri harĩa hetagwo Theri na Theri nginya nĩ njũkĩte Theri nĩ ũkĩte nĩ mũno Mũrang'a nĩ njũkĩte mũno Theri nĩ ũkinyĩte secondary niĩ nduĩkanĩtie kũndũ nĩ ũkinyĩte secondary ĩni secondary-inĩ rĩu harĩa tũrĩ nĩ hau thutha hanini nĩho rĩu nao maumĩte rĩu mwanake ũno wa Wanjirũ ũyũ ti wa Wanjirũ nĩ family alright Wanjirũ ahikĩte kũu wa cece nĩ gũtũi cece rĩu nĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ ũyũ rĩu cece ndeho rĩu tũroiga atĩrĩrĩ ũyũ nake rĩ nĩwe wĩtagwo Kariũki nĩ wa family ya kũrĩa rĩu mami maumĩte Nyambura na Wanjirũ maumĩte rĩu we Kariũki rĩ we wĩ wao kũu kwa mbara ya Gathiari kwa mbara ya Gathii rĩ na Nyambura na Wanjirũ acio rĩu maumĩte nyũmba mũhĩrĩga-inĩ witũ ũguo rĩu acio nĩ njuge rĩu akorwo nĩ Gathii no ndĩmwĩtire baba rĩu nĩkĩo acio rĩu nĩ tũhana ũguo nao koguo rĩu Wanjirũ ũngĩmwĩtagwo Wanjirũ nĩ tata wanyu koguo Nyambura nake no tata koguo ciana cia Wanjirũ ũngĩciĩta cousin mũngĩtana cousin rĩu rĩ njũrie kĩũria rĩ Wanjirũ eho Wanjirũ ndarĩ ho Gathii haya naiguo nake Nyambura ndarĩ ho rĩu rĩ ciana iria igĩtigarĩte rĩ nĩ cia ciana rĩu ciana cia Gathii ciĩho Gathii nĩ mũndũrũme nĩ mũndũ mũrũme tondũ na gwitũ Gathii nĩ mũndũrũme Gathii eho Gathii nĩ athire rĩu rĩ no ũngĩhota rĩu tũngĩhota rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona rĩ rĩu mwena ũcio nĩ ũkoragwo mama wa rĩu ũngĩrũgamĩrĩra mama wanyu rĩu mwena ũcio andũ arĩa matigarĩte gwĩ ciana itigarĩte kũu gwa Gathii kwĩna anake erĩ atatũ ũndũ matirĩ kũu tiga ũmwe wĩ kũu na nĩ harĩ mũirĩtu wĩtagwo Wambui ũkoragwo na ikuru alright haya mũndũ gwĩtwo Chano thank you so much nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ we ũratwĩrorera njara gũkũririkania atĩ twĩna ing'otore ciaku ciringi ngiri ĩngĩ nenge 300,000 Kenya shillings na ndĩrenda kwamba rĩu nĩ ngwambĩrĩria gũcineana oro rĩu alright ndĩrenda tu gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name andĩkarĩtwo kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe cia Wamarirũ ikirie hakuhĩ kũrirũka nayo Farmhold Ventures ngoti ciao cikũra mwena wa Matu harĩa handũ hetagwo Masinga Meadows 50 by 100 nĩ ciringi ngiri igana igĩrĩra 50 ciũngĩ ũrĩhagĩra mĩeri ĩtandatũ hũra namba 0704 55 44 33 bas maũndũ maku magĩikare me chonjo rĩu rĩ andũ acio rĩ ciana cia Nyambura rĩ Nyambura we ndakĩhotire gũgĩikara na kũrĩa na nĩ akĩhurũkire Nyambura nĩ mwakĩmenyire kũrĩa agĩikire ona mũtiamenyire Nyambura nĩ mũĩ nĩ arĩ twana no ciana cia Nyambura mũĩ ũnau akiuma gwitũ arĩ na ciana igĩrĩ acoka athiĩ na kũu ndaheirwo kairĩtu arĩ na kahĩĩ tagwo Maina na Wambui rĩu acio twaiganainia haha ũguo kwa haha rĩu na acoka athiĩ na kũu nĩ akĩheirwo kana kangĩ na nĩ okĩte 1985 nĩ okĩte na hĩndĩ ĩyo oka nĩguo kĩna kairĩtu ga gatatũ rĩu rĩtwa rĩa ndaigire kĩongo wetagwo Beri rĩu 85 ũragweta Njenga Kamaka tondũ Njenga gwĩciria ndarĩ mũciare andũ arĩa marĩ aciare matukũ-inĩ macio ũragweta rĩ nĩ niĩ na Nungari peke yake kũheria igoti rĩu aya ona matiũĩ moi wega nĩ kũigua maigua
nä kå igua maiguaga rä u rä no Ngai witå akĩrĩ ũmwe arĩ o mwega rĩu ciana cia mũndũ gwĩtwo Nyambura rĩ nĩcio ndĩrenda rĩu tũmenye kana ũrĩa ũgagĩthiĩ makĩmenye andũ ao kũrĩa makĩrĩ tondũ andũ no mathiĩ ũguo mahikanie ta maka atigwo Kariũki no kũhĩtane mũno ndĩrenda tu Nungari nengera mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ndĩrenda kũneana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox with Florence. Probox yathiĩ na mũndũ gwĩtwo Florence. All right. Hello. Florence. Yes. Jambo. Jambo. Haya, wewe uko sehemu gani ya Kenya? Niko Nairobi. Nairobi pande gani? Side za Donholm. Sasa kuna message ulipokea ya how low? Nimepokea. Sahi. Sahi. Inasemaje? Inasema mimi nimekuwa mshindi. Umekuwa successful bidder. That is why ninakupigia to confirm. Yeah, sasa Saturday unakuja hapa Kameme FM utapewa Probox yako. Sawa. Utapangiwa vile utakuja. Sawa. Nimefurahia. Asante sana. Congratulations. Thank you. Haya, ucio ni Florence ni agithie na kindu gigwitwo Nungari ndehera mugeni wakwa ikare ro hau. Florence ni agithie na kindu gigwitwo Probox. Haya, rĩu tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Amos Njogu. Amos Njogu onake aikare mũndũ wĩna ing'otore. Amos Njogu. Ndugu yake thimũ waga kuoya Amos nena. Amos Njogu wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Yes. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Kisia twenda Kĩroka. Kĩroka? Kĩroka. Nĩ wĩkĩrĩte rĩu ũtũraria na Man-Nyari? Manyako wa Kameme. Nĩ karĩ waku. Gai. Jesu. Kaigũ kĩagĩra kana rĩu nĩ wĩkĩrĩte igana rĩaku maita maigana? Maita megũthiĩ ithathatũ ithaa rĩrĩ. Wĩna thimũ ũngĩhota kũrora na ihenya? O rĩu no ndũkahorie. All right. Na mũndũ ũgwĩtwo Bernadette Wambui na mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mugure na mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Munyua. Nĩkĩ ngĩcweka? Ũkwendaga atĩa na mbia ciaku? Tondũ ngoragwo na karabu yenda ngũrĩra mbũnjarĩ hau. Cinyitanie ciothe njenda kũiga kambũnjarĩ hau kare. Andũ manyue na makarĩo. Congratulations. Ndakena mũno na mũrathimwo Kameme. All right. Rĩu twatigia andũ atandatũ ĩmwe kwa ĩmwe rĩrĩa wĩigire thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe. Rĩu twatigia andũ atandatũ na nĩ we ũranjĩrorera. Just imagine ũtigĩtie hanyani na marigũ, don't give up. 3038. All right. Ohogoririkanie Farmhold Ventures buroti kũrĩa mwena wa Nanyuki wa kũrĩa gwĩtwo Masinga 50 by 100 oigĩte ciringi 100 icio rĩu ũkarĩha 50 ciringi ũrĩhaga oro kahora. Hũra namba nĩ 0703 55 44 33 0703 55 44 33 maũndũ maku magaikara mechonja. Rĩu rĩ rĩu niĩ ndĩrenda we ũikare ũgĩbangaga na mbia tondũ rĩu tũtigĩtie andũ atandatũ na nĩwe ũtigarĩte ũneo ng'otore. Ingira thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name Kameme. Rĩu rĩ kana microphone na Nungari. Rĩu rĩ maitũ ndũkĩrũgame we ũciarwo wa mwaka ũrĩkũ? 1957. Cokia nyamũ ĩyo hau kanua-inĩ ĩyo gwĩkĩrĩte nyamũ barakoa. Sawa. All right. At 1957 rĩu koguo we oya microphone rĩu we nĩ ũragĩqualify gũgĩtwo maitũ nĩ niĩ tondũ nake Jerry wagĩceha harĩ wa 1942. Rĩu rĩ we wanjĩra rĩu we wĩ waũ? Njũa Wanjirũ.
wa Wanjirũ Mũirĩtu wake wa mũkũrũ. na Wanjirũ marĩa nyina ũmwe nao Na Nyambura. na Nyambura aya kĩrĩ mwega rĩu rĩ ithuĩ rĩu tuoka nĩguo tũgerie tondũ he mũndũ ũrona mathĩna make rĩ tondũ ndarĩ kiugo no araikara o thitambo ya ngwĩki gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũrathimĩra mwana ona rĩngĩ ona okorwo nĩ makuĩte mũndũ wĩtagwo rĩtwa rĩu kana tiguo kariũki ũngĩ ũkwaria mũgambo na andũ matiga gũcoka gũkuza maũndũ maya rĩu akona he handũ hataroka wega twĩna mũtumia wĩ harĩa mũtumia ũrĩa rĩ tamũrie tagwo atĩa Wĩtagwo atĩa? Ĩtagwo mĩrũ waku. wa Nyambura. Papa ithe etagwo Karani. rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ rĩu rĩ andũ ndacoka harĩa he Nungari tondũ rĩu nĩaraikarire kũraihu mũno nĩara mũikaranie na mũtumia ũcio na ndũkonie kamera mũgongo mũndũ ũragwo mbica ya mũnyiginyigi no wathĩirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu rĩ ndenda rĩu mũtumia ũyũ rĩ atũrĩte ang'ang'anĩte na igua nĩ mĩaka mĩingĩ we nĩ 19 nyingĩ mũno o hĩndĩ ĩrĩa Nyayo wathanaga githĩ tiguo mũtumia ũcio nĩ wanyu nĩ witũ nĩ wanyu mũndũ gwĩtwo Wambũi wa Nyambura Wambũi wa Nyambura we ũtũrĩte wendete andũ anyu na rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega nĩ atũma mweke atĩa ũmone Ngai nĩ mwega nĩ atũma ũmone nĩ wacio mwanake ũyũ wĩ haha nĩ ũkwĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ wa ndĩkĩmwĩte mũirĩtu wa Wanjirũ tamwĩre nake oimĩte kũ nake no mbarĩ cianyu tamwĩre bamĩrĩ itũ kũrĩa mami maumĩte na mariganĩtie hakwa haha na rĩu andũ arĩa watindaga ũkiuga he mũndũ wanyu oimĩte wana kũu gwa Cece rĩu Cece no mbarĩ ĩyo Cece nĩ mũrũ wa maitũ mũkũrũ na nĩ yakĩhutie rĩu rĩ atikathima kũrĩa waugaga nĩ kĩharo rĩu ũgũkĩhana atĩrĩrĩ ũguo nĩguo gũkĩhana na Ngai witũ nĩ atũma mũthenya wa ũmũthĩ Wambũi akĩonana na andũ rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũthiĩ ũtarĩrio wa mama wanyu kũrĩa na unfortunately andũ acio gũtirĩ mũndũ wĩho Wanjirũ ndarĩ ho githĩ tiguo na ũcio ũngĩ mama Gathi ndarĩ ho o kahora acio gũtirĩ mũndũ wĩho rĩu no ciana ciho no cousins ciho no gũtingĩaga mũndũ wĩtĩtwo acio marĩtwa macio nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaragĩrio na kũrĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ kũrathima ciana iria